Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ, njamba ya wĩra, nĩ njũĩ tũtirĩ tũrarĩria ici cia parastatal, tũtiarĩrĩirie igoti rĩgakorwo mũthenya wa Wednesday rĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ BBI. Reke twambĩrĩrie kũrĩ we nĩguo tondũ nĩ njũĩ makino tũrĩ rĩu igoti rĩkoiga atĩrĩrĩ, acio andũ 139 parastatals, whoever bosses a kana nĩ directors, atĩ nĩ irigo nĩguo Maraga akĩinũka rĩ, agĩtiga akiuga ingata mbunge ĩno tondũ ndĩnakinyia threshold ya one third. O igoti rĩrĩ rĩrahũrĩrwo hĩrĩ rĩgĩteania ũhoro wa BBI rĩ, rĩaugire na IEBC ti njega. Court of Appeal ngwĩciria nĩ gwĩkagwo nĩ gwĩkithagio ithurano rĩ, IEBC ĩyo ĩtarĩ njega rĩ, nĩyo ĩrathurithanirie ĩrathe president. Na nĩ wekĩte by election cigana ũna. Ici rĩu ũraigua irekwo ya Juja ya nakũ nyingĩ mũno ciĩkĩtwo, ngwĩciria nginya itĩ cia Senate. Ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyonire ta taugire no nginya gwĩkwo gĩthurano mweri wa kanana, harĩ ndeto icio ciothe iria irathiĩ na mbere rĩ, president angiuga atĩrĩrĩ, ĩ kweri rĩ, nĩ kwarĩ na itua rĩa Maraga, na tondũ ndĩrero ndĩratea igoti rĩ, reke tũkĩinũke kũndũ gũkũ rĩ, IEBC ndĩrĩ ĩracokanĩrĩrwo, mbeca hihi itikĩrĩ irahetũkio cia iria ikĩvetwo. Twĩ haha, twĩ haha harĩ ũhoro ũyũ. Ingĩamba kwamba kwambĩrĩria wakiri kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũkagĩra mũndũ wothe nĩ oĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Michael. Kĩmũrĩ kĩambagĩrĩria thaa 3 gĩgathiĩ thaa 5. Ũkagĩra tũkagĩra kĩroko tũkĩmenya mũndũ wothe ena duties ciake. Ĩtagwo appointment. Appointment. Rĩu rĩ, he mũndũ ũkagĩra gũkũ bũrũri wa Kenya mwandĩke institution ya gũkorwo andũ a intelligent, atĩ ũkagĩra kĩroko gũthuthuria what is going on. He mũndũ mwandĩke kuma kĩroko nginya hwainĩ, mũndũ ũgwĩtagwo Michael, Attorney General. Wĩra wake ũkagĩra kũrora maũndũ ma thirikari-inĩ, legality yamo, maũndũ macio rĩ, ũrĩa magĩrĩirwo State Law Office. Yes, mwagĩrĩirwo gũkĩra kĩroko na ofici yaku, na twaiga Attorney General ndakoragwo e wika, akoragwo rĩu na Ena group na yake. ofici yake. Mokagĩra kũmenya ũrĩa nĩo madefender arĩa anene a thirikari, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya thirikari ĩrarania atĩa. Gwĩgakinya judiciary gũkorwo kwĩna mawakiri matanatua itua, matatuĩte itua, he itua rĩnene mũno rĩ coming, ta ũrĩa twanyitirwo atĩrĩrĩ, reke njuge ta rĩrĩ, 2017 rĩrĩa twerirwo tũcokere ithurano cia president, mũndũ wothe aimĩrĩirwo hua, onawe waihũra waciguaga kĩroko kũu gwakĩa, rĩnyamũ nĩ rĩaturwo, it not to our favor. Everybody twanyitirwo off guard. Kana wiki 3 thiru igoti rĩratuirie ũhoro wa BBI, gũtirĩ mũndũ ũrecirĩtie something like that can happen. Na wamarora jaji acio atano, they were all speaking the same language. The question is, andũ arĩa magĩrĩirwo mahetwo wĩra ũyũ wa kũruta wa intelligence, do they do their work? And if they do their work, ndonaga tene hĩndĩ ya Moi, reke tũmũhe credit atĩrĩrĩ, ndaiguaga nginya mbunge rĩ, gwakorwo kũigĩtwo kachero a mwena ũcio wa intelligent, matindaga magĩthiũrũrũka na kũu na MPs. Gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ maramenya ũndũ ũrĩa wothe marenda gwĩka. Okorwo nĩ magoti-inĩ rĩ, gwakoragwo nao kũu magoti-inĩ magĩthiũrũrũkana atĩ judgment ĩyo ĩtarĩ ĩratuo, mũnene nĩ amenyete nĩ ĩratuo. Kana kaũndũ ta rĩu tumĩrĩirwo tũkerwo parastatal ciothe nĩ irigo. Andũ arĩa maikarĩire kũu na machairman mothe rĩ, tũgĩgakinya hau mũndũ ũgwĩtwo Michael rĩ, tũgĩgakinya hau atĩ nĩ gwatuo na cira ndũtuagwo atĩrĩrĩ, tondũ mwakiri mwanakorwo tũtirĩ mawakiri, no nĩ tuonaga ũrĩa magoti mathiaga. Cira ũgĩgatuo rĩ, nĩ gũkoragwo na hearings na hearings na hearings kamũira ruling ĩkwo. Hearings ici ciothe cigĩthiĩ na mbere rĩ, nũ ũyũ ũkoragwo atagũthikĩrĩria? Nũ ũyũ ũkoragwo atonete? Nĩ arĩkũ aya makoragwo matarĩ maramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndĩratinda ngwĩrĩte mũndũ No mete matũ nĩ ũndũ wa matua mangĩ magekwo. No? No mete matũ. Ĩ, atĩ nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ, andũ Tondũ kwĩ maũndũ mangĩ namo magatuo. Na tondũ Njenga nĩ transition mwakena nĩguo ndĩrenda itua kuga rĩrĩ, atĩrĩ, wa mwega kana wa mũru, ũtuo wega kana ũtuo ũru. Twerirwo Kenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathire 2010 constitution, court orders must be obeyed at all times. Nĩguo wakiri? Mũkanjĩra kũrĩa kwaiga yes nĩ yes. Watho no mũhaka. Watho no nginya Itua rĩa ũrũmĩrĩrwo. igoti rĩagĩrĩirwo Itua rĩa kũrũmĩrĩrwo. igoti no nginya rĩagĩrĩirwo gũkorwo rũkiumwo thutha. He handũ hagakinya matua mothe, tiga kuga atĩ mbunge ndĩngĩathiĩ, angĩkorwo nĩ yatuirwo rĩ, He kũmwe gũkinyaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo wonaga mamwe makĩrega gwĩkwo atĩ haha nĩ mwagiria, haha nĩ mũrenda, haha nĩ mwagiria, haha nĩ mũrenda. Okorwo nĩ tũigire court order, wakiri, no nginya ciobĩwo rĩ, nĩ ciobĩwo ciothe. No nĩkĩ gĩatũma njigue ũguo? Twakĩombĩire ta he igoti ruling yarĩ nene gũkĩra kuga president ndacindĩte. Ta he kĩndũ kĩngĩ kĩnene niĩ itakĩ ndaigua kĩndũ kĩnene ona twagĩthomirwo the entire world. No nona mũndũ ũrĩa ũgũtwarire igoti-inĩ Njenga, eh? Cira wateo ũcoke wĩkore wĩ kĩharo wĩ wiki. No nĩguo ĩni. Ĩtikuonania itua rĩngĩ gokona ndikarĩthikĩrĩria, tondũ nĩ nĩ arĩ igoti rĩu gwatha mũndũ ũcio ũrarĩ igoti-inĩ athiĩ kĩharo. No nĩwona ta referendum ĩno tũrendaga gwĩka, Njenga, ũmenye nĩgetha twĩkĩre hinya ũcio wa court order, twathire referendum ya 2010 na tukiuga atĩ judiciary ĩkorwo ĩ very independent, na wona ma court order cianeanwo tũkaobey. Twathire referendum ta ĩno ũrona waihũra institution ciothe, tũgĩcihe powers, they are independent institution. Nĩguo nĩ kuonania macira maya ũrona magĩtuo rĩmwe ũkaigua rĩ, nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ judiciary, tondũ nĩ tũragĩire Martha, our new Chief Justice. This is something they need to sit down and come up na mamenye atĩrĩrĩ, does it mean wona twiga court order ni court order we follow all? Two, majaji ma me gũkũ maikarĩte thĩ rĩ, ũmenye gũtirĩ jaji na jaji othe nĩ majaji. Wona maruru nĩ maruru and it goes. Ingĩenda makoragwo kũria me accountable kũrĩ o. Gwĩ Chief Justice, na nikio urona nĩ mareretwo gwĩkĩrwo na ombudsman this time, somebody atĩ we wona waigua nĩ wahinyĩrĩrio, mũndũ ũngĩthiaga kwĩra. But right now, as we stand, all court orders must be followed. It doesn't matter whether it is favoring you or it is not favoring you, tondũ ũngĩrega kũriuma thutha ĩkaga kĩndũ gĩtagwo contempt. Na wona mwaigua nĩ ndĩrahĩtũka mũno, wakiri, mũkahe nĩ ndĩramenya ũngĩrega kũriuma thutha ugaga nĩ weka contempt. Atĩrĩ, no ũnyitwo na wohwo, mũndũ ũgwĩtwo Michael. Nĩ kwaga So, ingiuga gwathĩkĩra atĩrĩ, igoti. Nĩ kwaga gwathĩkĩra igoti. Ingĩenda kuga atĩrĩ, the Office of the Attorney General, arise to the occasion, do your work. Our intelligence in the Republic of Kenya, arise and do your work. The people who are advising even our president, reke tũkonagira ũgwati kũraihu ũgatigaga gũtũkora rĩrĩa gũkinyire. Two, does it mean IEBC by election iria ciothe ĩkĩte nĩ irigo? I'm just asking, tondũ bado ĩkithĩtio nĩ andũ igana, ĩkithĩtio nĩ andũ atatũ. So there are so many other things. The question is, ruling ĩrĩa ĩgwĩkwo rita rĩrĩ rĩ, ĩno Ya rũciũ. Ya rũciũ rũu rũngĩ ya rĩ. Wednesday. Ya Wednesday rĩ, kũngĩkinya handũ ĩbĩbe IEBC, nao andũ arĩa mamĩtwarĩte igoti-inĩ nao mamĩcokie riko, mathiĩ tondũ anybody mathiĩ has a Supreme right. Court. Rĩu ndagĩrĩire kuga atĩ rĩu ndĩ ta mũndũ ũrĩa ũtekĩte wakiri, no nĩonaga na nĩathikagĩrĩria na nĩaiguaga rĩ, kũhota gũkorwo whatever outcome it will be njega, because it can be, yeah, this side or this side. Gwakinya a maige go ahead, the BBI can go ahead, naguo muthenya ũcio gũkorwo already he andũ maikarĩte thĩ magĩka application ya gũcoka kuo rĩngĩ kuga mũtinatua wega, o ta ũrĩa nao IEBC, BBI rĩrĩa ĩrerirwo ti njega, heo marathire igoti-inĩ, Attorney General nĩ athire igoti-inĩ kuga mũtinatua wega. Kũngĩkanaga Wednesday yatuo whichever side, tondũ ndikĩũĩ ĩgatuo mwena ũrĩkũ, either side yende gũcoka kuo and yacoka kuo, the next question I want to ask, do we have time to champion for BBI? Ũrĩa ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, na nĩ ndindangiuga ũmenye we have until August. Two, the next, why am I saying this? Nigetha rĩrĩ, okorwo mwena ũyũ wa gũthiĩ referendum is not enough, are there things we can salvage through parliament? He maũndũ marĩa no nginya mahĩtũkio nĩ Wanjikũ, no he maũndũ marĩa no mahĩtũkagio nĩ mbunge. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Angĩkorwo kwĩragwo mwaka wa mũico wa ithurano gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na activities taking place like a referendum, two, nĩwona na or delimitation of constituency, kũgaya ũgai wa constituencies. Two, referendum ĩgĩkwo ĩyo ĩngĩ twokire rĩ ya 2010, nĩ ndonire he nafasi yarĩ ya civic education ĩrĩa ũthiaga kwĩra Wanjikũ atĩrĩ, nĩ tũroka nĩ ũndũ wake, na nĩgetha Wanjikũ ĩno tũraria haha rĩ, this is national. Wanjikũ ndarĩ arathiĩ kwĩrwo atĩ he referendum ĩ njĩra nĩgetha we vote yes kana no. This is what is there. Ĩtagwo IEBC, ĩkoragwo ĩ neutral, ĩũkaga gũgũthomithia. Ĩrĩa gũtarĩ rĩu thaa ici. Ĩũkaga gũgũthomithia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, ĩũkaga gũgũthomithia atĩrĩrĩ, onokorwo ũkaiga yes kana ũkaiga no rĩ, irigũ na icungwa. Ĩĩ, Onokorwo ũkaiga yes kana no, right yaku nĩ atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo, ici nĩcio ciũria kana this is what is expected of you nĩgetha ũgathiĩ gũikia kura. Ũmenye nĩ kũrĩ kanabasi kau gakoragwo gagĩkwo nĩgetha rĩrĩ kũmenyekane mũndũ wothe Civic nĩ education. ready. Civic education. Na two, the 6 million we are talking about, the 6 million we are talking about a maimĩte cukuru matarĩ na kandi ya gũikia kura, nĩ makahingĩrĩrio kana onao nĩ maga participate? So are we going to be to have a voter registration exercise? Nĩ ũndũ waya Nĩ ũndũ waya maraheo. No, I'm just asking questions. Two, tuna mweri ũmwe wa July. Ũcio nĩguo ũgakorwo wa ateti wa gũthiĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda kũigua kuma kũ kũrĩ mawakiri. One, mũthenya wa Wednesday, nĩ atĩa twetereire? Nĩkĩ gĩtwarĩtwo igoti-inĩ? Ngũririkana tũkĩaria na wakiri Mũrĩu, akiuga gũkũ nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ hatirĩ, na akiuga rĩu tũhe mĩaka 6 cira ũyũ. Tũkĩanjia nayo, wakiri. Reke njuge atĩrĩrĩ, already rĩ, igoti nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie gũtwara cira through kĩndũ twĩtaga certificate of urgency, and I think that's the route the Attorney General followed. Na mara the first thing kũria ũhoro wa stay. Stay nĩ kuga atĩrĩrĩ, itua rĩrĩa rĩa igoti rĩrũgamio kinya appeal ĩthikĩrĩrio. Ĩyo nĩ ya icio nĩ ciĩtagwo nĩ interim orders, yambe ĩrũgamio kinya appeal ĩthikĩrĩrio. Ĩngĩrũgamio rĩ, nĩ kuga gũtirĩ maũndũ, no mathiĩ ma BBI o ũrĩa marabangĩtwo. Maracoka marakĩrwo atĩ nĩguo harĩ ũhoro wa agency rĩ, marerirwo ma serve application ĩyo na ma file submissions within 3 days, na acio angĩ nao ma reply within 3 days. I think on Wednesday there will be directions ya igoti on the route to follow. But other than that rĩ, nĩ njuge atĩrĩrĩ, o ũguo, there is nothing that stops the National Assembly from effecting amendments iria ci BBI-inĩ, other than those ones that touch on Article 255, ĩrĩa yugaga nĩ kĩĩ gĩtangĩhutio nĩ mbunge, no mũhaka gĩthiĩ referendum. Ũhoro ũcio Legislative. nĩ ũmwe, nĩ tuge nĩ ũhoro ũcio wa ombudsman. The next one nĩ ĩno ya gũcenjia structure ya county assemblies, gũkorwo atĩ rĩu nĩ makĩheo, MCAs nĩ maheo role ĩngĩ ya gũkorwo makĩrora ũhoro wa 5% ya mbeca iria cia devolve. No nĩ njuge atĩrĩ, magoti maitũ rĩ, and sorry to say this, katiba ĩno itũ tugaga nĩ njega mũno, na nĩma nĩ njega mũno, no nĩ rĩ o maũndũ mangĩ makoragwo matarĩ makinyanĩru. Na njugaga katiba ĩno tũtikerwo ũrĩa twamĩthondekire nĩ gũkena twaumĩte hatĩka-inĩ ya mbara ya 2007 2008, na nĩ tondũ wa kuma nĩ katiba ya gũtuo hĩndĩ ya hatĩka rĩ, there was a lot of activism, na tũkiuga nĩ twĩtĩkĩre tuĩ kĩrĩa kĩrĩthũka nĩ tũrĩũka gwĩka atĩa, tũrĩũka gũcenjia, and that is what BBI is trying to do. Na history nĩ ya bata mũno, no mũhaka tũmenye kuma kũrĩa tumĩte, tondũ tũtangĩmenya kũrĩa umĩte, mistakes iria ciagĩkirwo mbere rĩ, ũngĩkorwo ndũkũriganĩrwo nĩ ũhoro wa history rĩ, how will you avoid them? History kuma katiba ĩrĩa twaheirwo nĩ Mũngeretha yetagwo the Lancaster House Conference ya 1962, ĩgĩũka ĩgĩcenjagio. Ona hĩndĩ ĩyo rĩ, twarĩ ona ihonge ithatũ cia thirikari, kwarĩ na executive, legislature na judiciary. Ona ĩyo katiba na katiba ĩno ĩnayo ĩno, tiga no kuongerera ĩrongereire, ĩrongerera hinya wa njikũ rĩ, ona ĩyo ĩngĩ yarĩo yarĩ icio ihonge ithatũ ciaragwo nĩ different, nĩ separate, nĩ independent, but they are very interdependent. Judiciary nĩguo heo mbeca cia kũ expand gwĩka mawĩra mao rĩ, budget ĩyo no mũhaka ĩhĩtũkĩrio nĩ parliament. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, no rĩu katiba ĩno rĩrĩa yokire rĩ, ĩgĩũka na my friend Dr. Willy Mutunga rĩ, akiuga aca, rĩu ithuĩ twĩ independent na tũtingĩhota, we are not accountable to parliament or to the executive. No Mutunga ũcio nĩ atwĩrire atĩrĩ, he thimũ ĩkoragwo harĩa ha Chief Justice, ĩkoragwo ĩ ndune, is direct right to the president. Mutunga augire mĩaka ĩyo yothe aikara kũu ũguo ndarĩ ahũrĩrwo thimũ nĩ Kĩbakĩ kwĩrwo ũrĩa we agwĩka, na ndigwĩciria he mũndũ ugĩte atĩ President Uhuru anahũra thimũ gwĩka atĩ gũkĩgĩa na activism in the judiciary, gũkĩgĩa na handũ ha kuonekana ta hagĩa competition between the judiciary na legislature na judiciary na executive. Na judiciary, one of the cardinal rules cia watho rĩ, the world over, nĩ atĩ igoti rĩkĩheana order rĩ, no ĩheanire order ĩrĩa enforceable, ti order ĩngĩhota kũ put this country into jeopardy. Na rĩu ndakwĩra situation igĩrĩ maragauge mbunge ĩbunjwo tondũ gũtirĩ na two thirds gender, ũhoro wa two thirds of the same gender in the national in parliament. Acoka igoti rĩrĩ rĩre kũgerera president bunja mbunge ĩno mũthiĩ ithurano. Acoka hoka order ĩngĩ, BBI ĩgĩũka gũikio nja rĩ, yauga atĩrĩrĩ, IEBC tondũ mena commissioner atatũ rĩ, is an illegal entity, matiagĩrĩirwo gũkorwo, they are unconstitutional, matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩkithia ithurano, nĩ mekithĩtie. Rĩu rĩ, order ta icio rĩ, nĩ tuge ũmũthĩ president nĩ etĩkĩra kũobey, nĩ abunja mbunge na IEBC rĩ ti lawfully constituted tondũ ndĩkinyĩtie nĩguo commissioners a IEBC rĩ, ndĩronire selection panel nĩ ĩragazetirwo nĩguo ma select ma commissioners arĩa nĩguo IEBC rĩ ĩkorwo ĩkĩrĩ na full board, nĩguo commissioners acio mathiĩ moe their seats, no mũhaka mavetwo nĩ mbunge. Mbunge nĩ ibunje, IEBC ndĩrĩ ho ya gwĩkithia ithurano. Rĩu rĩ, nĩ tũobey order icio ĩ, what type of situation do we find this country in? It's a constitutional crisis. Constitution ĩno yugĩte atĩrĩrĩ, president term yake ĩthiraga ũrĩa ũngĩ ehĩtithirio. Rĩu rĩ, we will find ourselves, this country, in a very dangerous situation. Tũtirĩ na IEBC, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkithia ithurano. Nĩ tũ ithurano ciagĩrĩirwo gwĩka mĩaka 5, no ciagĩrĩirwo gwĩkithio nũ? Nĩ IEBC. IEBC noyo ĩgĩkaga ũcio voter registration kwanja ti atĩ no mũhaka atĩ ĩkorwo nĩ gũtangathwo. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ obici yothe ya IEBC ũtarĩ na wĩna kĩbandĩ gĩaku, you will be registered. Ĩkoragwo ĩ a continuous process. Ĩno ĩngĩ ĩkagwo nĩ tuge nĩ kũmobilize andũ Mass registration. No ti kuga atĩ ũmũthĩ my daughter akinya 18 nĩ agũthiĩ oe kĩbandĩ. So situation ĩyo rĩ, it's a very dangerous situation, na nĩ igoti tondũ ũgĩthondeka order ta icio rĩu rĩ, ndakwĩra it's a ridiculous situation. So president akĩbunja na gũtirĩ arĩa gwĩkithia ithurano 2022, nĩ tũreka ithurano cigekithio nũ? Rĩu tiga nĩ ithuĩ tũcokire harĩa to ĩkwanjĩrĩrie, tũcoke o harĩa Bomas nĩguo tũkĩ amend constitution nĩ tondũ igoti nĩ rĩkire atĩa? Hĩndĩ ĩyo mũthuri ũyũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ĩni awe ndũĩ no mũhaka ndũĩ no kuma rĩrĩa anengerirwo president nginya ũrĩa ũngĩ arĩũka. Anengerirwo rũhiũ rĩ, kinya akarũnegera mũndũ ũngĩ rĩ, nowe wĩ gĩtĩ-inĩ. So judicial activism ĩyo ya kuonania ta me in competition with the executive rĩ, tondũ ona ta rĩu ũguo rĩ, kuga atĩ parastatal heads acio rĩ, they are illegal, okay, nĩ makĩinũke. What happens to those parastatals? Because there are certain decisions cia every corporation citangĩkwo nĩ the management body ĩtarĩ ho. Because they are board decisions. So the best thing nĩ kuga atĩ haha nĩ hagĩire mahĩtia, nĩ twamũhe mĩeri 6 mwĩke atĩa? Wonaga. Mũrũnge mahĩtia mau. No tũngiuga ũguo uge atĩ meiri No tũtanakinya hau gũtirĩ mũndũ wonaga. Rĩu rĩ, Gũtirĩ mũndũ wonaga reke njuge atĩ they are atĩrĩrĩ, illegal. Reke njuge atĩrĩrĩ, na hau no ũhoro wa judicial activism. Is it the judiciary that is wrong? Ũhoro wa gũthiĩ andũ kũ apply mawĩra mau ma parastatal is a good thing to do. Ũhoro wao gũthiĩ kũ interview rĩ is a good thing to do. But how ridiculous is it ũkiuga Njikũ akorwo agĩka public participation in the appointment of an MD? How do you even do it? But was it not in the constitution? Is it not in the constitution? It is the interpretation of the constitution yugĩte atĩ MD agĩthurwo wa KenGen kana wa Kenya Power atĩ no mũhaka gũkorwo kwĩna public No, kwĩragwo participation. public But question participation is, in every na, decision na, making. na to ndero no nginya tũthiĩ tũtirihĩte mũrĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, in the event that president rĩu okire February next year auge nĩ abunja mbunge, okire auge nĩ amĩbunja ona Order ya Maraga. Order ya Maraga Anda amĩcokie kũmĩ-implement. auge nĩ rĩu nĩ ndra implement order ĩno, kũngĩthiĩ atĩa? Na nginyanagia na haha rĩ, igoti rĩagĩrĩirwo nĩ kĩĩ gĩetereirwo igoti-inĩ mũthenya wa nĩ kũririkana wega watũire hatirĩ na ũndũ mangĩhota kũrũgamia igoti-inĩ wĩ kĩene. Igoti rĩetereirwo gwĩka atĩa mũthenya wa Wednesday? Thank you mũno. Wednesday otoguo wakire gweta nĩ mũthenya wa kũbanga cira. Tondũ nĩ ũramenya kĩndũ gĩtagwo proponent ya BBI nĩ mabairĩte appeal. Na mabaira appeal koguo na nĩ kono ũririkane kuma macira 9 na othe mabairĩte appeal. Koguo macira 9 na mawakiri 10 na kĩndũ no nginya macemanie na majaji nĩgetha mabange cira ũkũiguo atĩa, ũkũiguo kwa kahinda kaigana atĩa, na ona marongorerie kana hihi kwĩna kĩndũ gĩtagwo stay. Koguo mũthenya wa mweri 2 nĩ no kũbanga cira. No njoke njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega hihi tũthathaũre hau. Tiga hihi nĩ kũrĩa twathiĩ tũgĩtia tũkĩmenyerera ciugo rĩ, BBI mũico wayo nĩ mũkinyu. Ũyũ no tũgwakiria gweta twambĩrĩrie gĩũthi kĩerũ tũcoke kũrĩa ĩtagwo Bomas kĩarĩrwo kĩarĩrwo rĩngĩ kĩerũ. Tiga hihi nĩ kũrĩa twathiĩ tũkĩmenyerera ciugo kĩu nĩ gĩthiru na ndegia nĩ tondũ wa rĩrĩ. Ndaigua mũcimo harĩa gweta oiga gũtirĩ referendum ĩngĩthiĩ na mbere mwaka wa gĩthurano. Ona ĩgĩthiĩ na mbere watho ũcio wacenjia ndũngĩ apply mwaka ũcio wa gĩthurano. Ũguo nĩguo watho hana. Now BBI ririkana karĩ kamũtĩ kendaga kanengerwo mũndũ ateng'ere na kĩndũ gĩtagwo kĩ? Kĩndũ gĩtagwo ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Na nĩ njĩra andũ ngai maita maingĩ mũno ya kũnyitĩrwo ndĩgwatagia. Na koguo no nyende kuga hihi hihi haha mũrona tũgĩtie tũkĩaria ũhoro wa maũndũ megiĩ atĩ hihi magoti o toguo nĩ ũigua mwario ũngĩ agweta ĩĩ ona cira ũngĩtuo uge atĩ BBI ithiĩ na mbere, arĩa mabarĩte cira ũcio mena watho magũthiĩ kĩndũ gĩtagwo Supreme Court nakuo macire nakuo hũre mĩaka ĩngĩ ta 2 waima hau nĩ ũndũ wa ũritũ wa cira ũyũ ũthiĩ nginya East Africa Court nakuo hũre mĩaka ĩngĩ ta 2 na waremera hau ũkorwo wĩ kũrĩa wĩtagwo ICC. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ya gũthiĩ magoti-inĩ rĩ, njĩra ĩno ya gũthiĩ magoti-inĩ rĩ, ĩyo ti korwo niĩ no manjũrĩ ta wakiri rĩ na mũtongoria rĩ, ingĩmera mathuthurie kũrĩa materire makinya. Mona kũrĩa materire makinya rĩ, macokie rũĩ mũkaro. Kaũndũ karĩa kangĩ njengereire kũgweta rĩ, nĩ waria ũhoro wa rĩ, nĩ waria ũhoro wa cira ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtanathiĩ ta ngũrie kaũndũ hihi no wakindĩra mũno wa BBI atĩ ũthiĩ nginya hakuhĩ ICC. Koguo macira mothe no mathiĩ nginya ICC nĩ International Criminal Court, ĩtagwo criminal court. Ĩyo ndĩ handũ atĩ cira ũyũ ũguo ndũkahĩngĩce Wanjikũ na kũrĩa kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩhorete atĩ nĩ gũgũthiĩ ICC atĩ appeal no ĩthiĩ nĩ ũkũnũnga nĩ nĩ ũkũnũnga. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ he hihi no nyende ona gũtheria ũhoro wa judgment ĩrĩa ĩheanwo nĩ majaji macio megiĩ kũbuta andũ mathĩna wa parastatal na ma cabinet secretary 129. Nĩ ngwĩri harĩa atĩ tũracira cira wa rĩu na katiba ya tene. Na niĩ no nyende hihi tũkĩaria maũndũ maya, hihi ngaiguaga wakiri mwenzangu hakiuga atĩrĩrĩ atĩ cira ũyũ rĩ wa gũte nginya kĩndũ gĩgwĩtwo andũ aya 129 rĩ atongoria parastatal rĩ, jaji aroinire watho namba cigana ũna. Ũguo hau nĩho ingĩra hihi nĩgetha tũteithie athikĩrĩria aitũ mamenye atĩ jaji hena mahĩtia mahĩtia marokire tondũ ndanarũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. No article 10 na article 232 nĩ nĩyo ĩyo andĩkwo nĩ gĩthũngũ plain yugĩte appointment ciothe cia bũrũri, itĩ ciothe cia public service kana nĩ parastatal kana nĩ corporations, othe Public Service Commission nĩ wĩra wao nĩ kwandĩka andũ na ĩkarecommendera president andũ arĩa mekwenda kwandĩkwo. No ti gũkĩra mũthenya ũmwe ũgakora andũ me list-inĩ ya Kenya Gazette tondũ nĩo marahota gwĩkinyia harĩa arĩa angĩ mataga gwĩkinyia. Na hau nĩho katiba ĩno itũ tũraiga nĩ njega tondũ tũtikwenda gũkorwo atĩ hihi ona rũrĩrĩ rwitũ atĩ tũkorwo twĩna president ona twakorwo tũtarĩ nake tũrũmĩre katiba, mũndũ wothe qualified nĩ arĩonaga mawĩra. Ka mũico ndaigua ũria kĩũria kĩa mũno ũria atĩrĩrĩ, kaĩ maũndũ maya mothe mekĩkaga arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari a kũrũnga thirikari kaĩ makoragwo meha? No nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩario yothe rĩ, he mũthikĩrĩria na mũthikĩrĩrio. Mũndũ wa gũthikĩrĩria na mũndũ wa gũthikĩrĩrio. Na o mũndũ no nginya akorwo ena agĩthikĩrĩria. Rĩu kĩũria rĩu kĩrĩa tũngĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩria rĩ nĩ athikagĩrĩria kana aria rĩ nĩ maragia. Rĩu hau nĩho tũtangĩmenya, tondũ na gĩkĩ no ndĩcia no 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 gĩkĩ no kĩgacũa he maũndũ mangĩ maingĩ. Magoti marĩa macira marĩa me magoti-inĩ ma maũndũ maya mekĩkĩte nĩ maingĩ mũno, tondũ rika ũyũ nĩ cira wa kerĩ. Harĩ ũngĩ watuĩtwo ngwĩciria mwaka mũthiru wĩgiĩ ona appointment ya cabinet secretaries arĩa ma appointirwo mategũthiĩ kĩndũ gĩtagwo vetting. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno mena thĩna. No rĩrĩ, kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe rĩ nĩ kĩĩ? Kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe rĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa warĩ aikare mwena wa mũng'ethanĩro, na nĩo twĩtaga the official opposition, nĩ mathire makĩgeithania na thirikari. Mageithania na thirikari rĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ ũrongaga ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo othe me mũharatĩ hamwe. Rĩu ona maũndũ magĩthũka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrame, na nĩkĩo ũrona haha igoti narĩo rĩkĩrĩte, tondũ mũndũ ũrĩa hihi ũrathiĩ kũrũnga maũndũ mahĩngĩcana rĩ, wĩra ũcio ũkoragwo wĩ andũ arĩa makomithia thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, na nĩo ODM, na nĩ makeithania na thirikari. Rĩu koguo harĩ handũ ha gũkaya kũrĩ maũndũ mathũka rĩ, handũ ha gũkaĩrĩria atĩ maũndũ marathũka rĩ, makorwo mekĩ magatigĩrwo kĩndũ gĩtagwo magoti. Na nĩ ũĩ mũno Njenga thia ĩragwo ndĩona ndĩiguaga kĩ ndĩthũire kĩ ndĩthũire mũmĩoni, ndĩthũire mũmĩanĩrĩ mũmĩanĩrĩri. Igoti harĩ kĩrĩa reka rĩ, no kuona rĩranĩra rekega haha nĩ mwahe, haha nĩ mwahĩta, tondũ opposition gũtirĩ. Hau nĩho thĩna, ũcio nĩguo thĩna twĩnaguo gũkũ thĩinĩ wa Njenga, thĩinĩ wa thirikari wa bũrũri. No nyende tũthiĩ na mbere mũno, no ndĩrona no nginyagia tũtũrũme tũinũke nĩguo twerwo ndĩrona no nginyagia tumĩrie nĩ ũndũ wa mathaa. Na twerwo president wa Burundi e gũkũ nĩarathiĩ Gĩthumo. Mokĩte mokĩte gũcera Madaraka Day. Tũkũheo ndeto icio mohoro tuma na Alice Ng'ang'a, twacokia ngatho. Thengio mũno, na ningĩ na arĩa mũnjĩtĩte tũgateretanga na tũkamenya ciũria icio mũndũ agathiĩ akomete ũguo gũthagumia, nĩgetha ũgĩcoka rĩ ũgakorwo wonete kana nĩ ũcarĩrĩirie anja. Next time nĩ tũgakĩaria ũhoro wa ndege tũtinaria ya opposition ĩrĩa ĩragũire yarĩkia kũmũiga thĩ. No nĩ hoyaga Ngai mũno akaigaga leader of opposition, tondũ njugaga siasa cia Kenya cikoragwo ciĩ mũrĩo kuo, atangĩkorwo atarĩ kuo citingĩkorwo na mũrĩo. Asante, thank you mũno. Ũcio nĩ Alice Ng'ang'a. Ningĩ nĩ tuma na wakiri Njenga Mwangi. Thengio mũno njamba ya wĩra gũtwĩtwo gũkũ ũmũthĩ twarĩrie maũndũ ma bũrũri ũyũ witũ, tondũ nĩ bũrũri twendete mũno na nĩ bũrũri wĩ igweta. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩra andũ a kĩrĩma atĩ kinya Bible yugĩte wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete. Noguo ndĩriguĩte we wĩmene, tondũ rĩmwe tũthiaga tũkaugĩrĩrio mũno andũ a kĩrĩma kinya ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ ndathiĩ kũrĩa ndigwĩra andũ njĩtagwo Haxton, ndikũmera njĩtagwo Njenga, ĩkamera njĩtagwo Caxton, tondũ rĩu rĩ nĩguo kweheria atĩ ũgĩkũyũ wakwa niĩ ciana ciakwa nacio ndamwĩra ona ciana ici citũ nyinyi mũtikauge itiũĩ tondũ nĩ ithuĩ tũcitaraga. Asante sana, thank you mũno. Na nĩtuma na nginya wakiri Edward Mũrĩu, nĩ twacokia ngatho inyuothe wa mbere kũmwĩta na mũgagĩũka tũgakĩaria. Kiugaga maũndũ ta maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Dr. Kavata nĩ agũtũthikagĩrĩria twĩra atĩ wĩra wa thirikari nĩ gũ create value delivery systems ta barabara, iharo cia ndege na reri, na andũ ma create value kumana na infrastructure ici icio. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ tũtikimana ithagums, ithagums guothe tũthagumie tukiumia njĩrirwo atĩ ta mamũhehu gĩkĩo ndainũkio mothe. Isaiah 41:10 ĩkoiga tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria, nĩ ndĩmũteithagia, nĩ ndĩmũgitagĩra na nĩ ndĩmũhonokagia. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor Ngugi Njoroge nani, na nĩ ndĩkũganĩra karũgano ga kang'aurũ gathiĩte gũcerera thonia kwagĩkorana na kĩũra. Kwarĩ na rũĩ rũihũru mũno. Rĩu rũĩ rũihũrĩte mũno mũno mũno. Naigua kang'aurũ gathire gũcerera thoni na kĩũra. He. Kang'aurũ rĩu kwahorahorera rĩ kĩũra rĩ gĩkiuga ui kang'aurũ akĩra kĩũra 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 ũndeithie njoke mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ĩrũ maĩ meka atĩa tondũ ona kĩũra kwarĩ kũhiũ mũno gĩkehera nginya rĩinĩ wa rũĩ njenga Ĩĩ. kĩũra gĩkĩũria kang'aurũ we kang'aurũ ũkĩrĩ mũndũ wĩ kĩũnũhu mũno tondũ ona rĩmwe ũthecaga andũ na ndũrarĩa No gũtheca tu. no gũtheca tu wĩ kĩũnũhu kang'aurũ gĩkĩra kĩũra aca niĩ ũnjĩtĩkĩre tu njikare makano tu njoke kũrĩa mũciĩ tondũ ndarĩkania na kĩ na athoni akwa na niĩ rĩu kĩũra gĩkĩra kang'aurũ atĩrĩrĩ kĩgwe ng'ong'o no ũmenye watheca tũgũthererio hamwe na maĩ rĩu kĩũra rĩ nĩ ũkĩũĩ kwanja kĩrĩa kĩnene gĩtũndi Kĩrĩa kĩgamba ng'we, Gĩkĩrutanĩria ng'we, nĩguo ng'we. mathiĩ mũrĩmo ũrĩkũ Ĩĩ. o matanaroga rĩ mũguĩ Cha. wa kang'aurũ Cha. kĩũra gĩkĩũria kang'aurũ rĩu weka atĩa Tũtiĩranire. kaĩ tũrĩkanĩire atĩa Tũgĩcirire. kĩo kang'aurũ gakĩoya ndingĩrigĩrĩria no nginya ingĩgũthecire That's my nature. That's my nature. No nginya mũrore andũ kũrĩ andũ a kang'aurũ wa kang'i no arĩgũtheca ihinda rĩa kinya Rĩa gũthecana. tondũ ndangĩrigĩrĩria mũgĩe na ihinda rĩa Asanti. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndĩmũtware studio A kũrĩa Gĩthĩnji Njoroge wa Gĩthĩnji nake akĩrĩ standby nĩguo tũtware thĩinĩ wa matũra ithuĩ tũtigakorwo haha mũthenya wa rũciũ. Njoroge nĩ njũĩ we nĩ ũgakorwo wĩria mũthenya wa rũciũ Niĩ thigũkũ matamaka ndatunywo thigũkũ yakwa. No ithuĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa madaraka Ĩĩ. Tũgagĩthiĩ tũgakorwo rĩu tũikarĩte twĩ wapendwa watazamaji. Na ndakena mũno kwanja ndakena mũno nĩ andũ acio arĩa macira. No he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kũmoria hĩndĩ ĩrĩa marĩũka ndĩrĩmona me wakiri rĩ ndĩrĩmoria nĩkĩ gĩtũmaga wakiri akoragwo akĩario kũringana na mwena ũrĩa hihi arakĩoneka ta akĩrĩ. Ĩĩ. Kĩu kĩrĩa tũrĩmoria marĩ mawakiri. Atetagwo falsafa. Nĩkĩo gũkoragwo kwĩna mawakiri mwena wa mũthitangwo na wa mũthitangani. Nĩguo nĩguo. Positions iria ũratĩki rĩ mũndũ atĩga position ya mwena ũrĩa Arũgamĩrĩire. arũgamĩrĩire. Asante sana. Nĩ ndakena nĩ twamũthikĩrĩria na twakena. No hau harĩa hangenia nĩ hawa Waihũra arĩkia naho atĩ andũ a kang'aurũ mũndũ wa kang'aurũ no arĩgũtheca. No ũkĩre Atĩ kang'aurũ kang'aurũ ndũgĩtĩre andũ gatingĩrigĩrĩria. kang'aurũ nĩ gatũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ marathikĩrĩria matiũĩ kang'aurũ nĩ gatũĩ. Nĩ ta ga crab kana ga crab Ĩĩ, nĩ scorpion. Scorpion. kana ga scorpion. Na ge thumu. Ĩĩ, na ge thumu ga Na kũratha. gagũtheca gakũheaga itangi. Nĩguo nĩguo. Gatangi ga Ah, thumu. nĩ mwacira wega andũ na nĩ twakena mũno. Asante. Reke ndore mohoro marĩa marĩ kuo na nĩ wega mũno gũkũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ririkana mũthenya ta